tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Tuko hewani ngodatwa jina The Standard sawa niguona getaririe wega muno ireta muthenya uyu muthenya wa itua ni muthenya uria acirithania mugwanja aigotire Supreme mekorwo magitua itua ria kana ni megukindira uhotani wa President Muthure William Ruto kana ni mekukanja andu magicokeire feini. Jaji amaratongorio ni Martha Koome, Philomena Mwilu, Isaac Lenaola, Smokin Wanjala, Joki Ndung'u, Mohamed Ibrahim na William Ouko. Ni maundu mariku megukorwo makirora maundu kenda maria moigire maria mekumahotithia gukana itua riria maritua. Wambere ni wega kwamba kwirira mwiroreri atiriri itua riao ni mena matua meritu umuthi ria gutianiria riri petition na petition ithitie gitwaritwo ithitie thitangani mathite guthitangana ndo Azimio jaji no mateanirie petition iyo na manirire Ruto tarwe president elect na kindirwo na njira ya kuhitithio kiumia giukite rundumwe undu cio ngi ni metikire uria Raila arathitangite na maathane githurano gikwo thiini wa thikũ 60 no mathina mau anjira ri kwina maundu kenda mandikitwo hane ngathiti ya The Standard makiria mwena wa Azimio kana mwena wa aria maratetegia maumirira maritie na maraiga kiroru maundu maya kenda wa mbere ni megukorwo makirora technology tukumito technology rugutie mundu to technology technology ria uthirio ni kamite ithurano bururi-ini ya IBC ri ni yakinyanirie ikiro cia gukorwo iri na uigiririki iri ngitire wega no uhote guthii ho norore moimirira maria meho na warora maria moima ground makorwo magitwarana kirikio kiuria kiria jaji megucokia megutua handu-ini hoguo undu ucio ungi ni kana riri formu ici ciretwo 34A ri form 34A oimaga ku Pokolia polling station formu yo iri thiini wa mutambo wa IBC wa public portal ri ni oi kana tio ni yathogirwo maumirira maria meho ri nimo maria moimire haria Njoroge waikeirie kura wa gatatu kana kwina riri kwina utiganu gatagati ga form 34A iria yaikirio ni IBC portal-ini ria muingi wa kinyagira kana 34A iria yarehirwo kule National Tallying Center kana form 34A iria yanengerirwo agents haria polling station-ini no igwa wa mbere ri rora kuringana na kiwatho na ni wega gutaragiria ri form 34A ri yagiriria atiriri na presiding officer mari kuria ground ni megukwira ati ona waikia kura ri ona ciatarwo hau polling station nikirathi niki waikirie nikio gitwa polling station ri ona waikia kura ona giatarwo ri na ya sainwo ri yekiragwo carbon paper mukihuria maratathi mukihuria numbers icio ni wa Jakoya na ke Ruto na ke Raila na ke na murugu tumaure na ke ri ina carbon copy kana gwikirwo karatathi ga carbon nigetha ikorwo na copies copy ria ya uploadirwo ni presiding officer akimikira akimituma kwa IBC ri iria yarehirwo ni returning officer kuma kuria constituency ri nere yanegerwo agents ri hena ino tiganu kiri kiraso kiri kidakiurio ni namba 3 namba 4 marauga atiriri hari kundu ithurano cia tiririo ithurano cia governor ithurano cia ubunge na ithurano cia ward cia governor cia tiririo Mombasa na igetirio Kakamega cia ubunge igetirio Kacheliba Kituiruro kundu gwitwo Rongai na Pokoti South haya cia ward ri ni kwari na guko kwa Njenga mukuru kwa Njenga na ige kuria Meru kwa Dubai gutirio gwacio ri iri akwerirwo na ithurano icio ni cia tirio hihi ni gwatumire kugia na kindu kiretwo voter suppression mundu thitagite petition araiga atiriri gutirio gwa kura cia gutirio gwa giturwa kia ugavana gia Kakamega ri na gutirwo giturwa kia gavana ku ajira Mombasa na kukunge twatariria ri ni gwatumirie andu ao mage gitumi gia kumira na nikio igotire gutua atiriri gutirio ku gwa githurano na ni hari na gitumire ni gwatumire kura cia aimiri andu matikaumire one good wa gatano warora kura uria ciaikirio tondu twathuraga andu atandatu ri twekire ithurano 6 muthenya umwe haya
ici twahe president ri ici twahe governor ri twahe senator twahe woman rep twahe mubunge na twahe MCA ri hari ngurani ho nene itangihota gutaririo niki giatuma uyu wa gite gia president for example agie kura 100,000 no uyu warugama gite kia governor agie kura 50,000 no guthie uguo IBC no ihota gutariria heitumi cingiyumiria cia niki giatuma kugie na ngurani nene ya kura irio uyu agia no uyu agia na ithurano ciari cia muthenya umwe. Kiuria kingi kirenda kumenya igoti ri gutua ni uhoro wigie guthurima na gucokaniria maumirira na kwanirira maumirira kuringana na watho gicunji kia watho kia 138 3C na 138(10) of the constitution. Haya gatiba ro ino yugite atiriri nigetha mundu anirirwo niwe president wa Kenya ri kura iria ciothe twaikia ciatarwo ri ambe agie nuthu yacio acoke ongerere kamwe niyo itagwo 50+1. President Muthure William Ruto ri jaji nimekwa makirora ni akinyaneirie watho ucio wa 50+1 uri uri thiini wa gicunji kia 138 agacibauga kana thiini wa gatiba ya bururi. Haya undu ucio ngi namba 8 ni kana ni kwari na maundu megie matari mega matagirire na mamwe maku na watho cia gukira ati gikiro ati cia gikiro kinene undu ati mangituma maimirira ma githurano makoro magicenjio kana to affect the final result of the presidential elections. Yani kwemehia manene mekekire githurano-ini giki ati ni mathogire maumirira ma muco ati githurano no gikanjo ni undu wa maundu ta macio na namba kenda ri no gukuwa ngarama ino. What reliefs and order can the court grant or issue? Ni ati igoti regiuga no menyi igoti bado no ria Kenya no na jajia no a Kenya ni itwaya no a Kenya ni watho uri kumekuruta no atongoria ni maritie aria eri tungikiuga makire cira-ini uyu na niyo president Muthure William Ruto uria raugire atiriri muthenya wira na ndona mohoro-ini ati ni tugutia itua ria igoti ni tugutia itua ria igoti riri ria Supreme. Iyo noyo njira iria tungihota gukuria na kugitira democracy na gutigira ati ithuothe turita a Kenya twe kindu kimwe maitho-ini ma watho. Nake Raila Odinga akaiga ati gutwara kana gutetia igoti gutetia maimirira ma igoti-ini ri ti undu wake mwenyewe kana mwena wao wa Azimio nigetha kuye na maundu mega meguka thutha-ini. Strong institutions are built when people refuse to be dictated by authoritarian regimes. Ati kuringana nake mawatho mega na honge njega cia mwathanire cithondekagwo na igatuika igakorwo ci nomu na ikahota kuhurana na wathani wa koigioterwo. Ungithie karatathi namba 3 ri niho riu turakirwo o mwena ni urakiuga kana ukire na mwihoko wa gukihotana itondu ungigithie ningi undu-ini toyo tari na mwihoko wa kuhotana no ni turakigeria ukihutirio maundu mamwe marakirirwo ni mawakiri maria turakionire kuria igoti-ini ta hari wakiri uretwo Zerabanu Jan Muhammad uria uragitetirie uria gatiba ikiugite uhoro wigie commission na aragicoka arakiuga ati ni kuroneka Wafula Chebukati ugirora hari iguru ati ni akuaga commissioners amwe ta Flower Girls and Page Boys acio no tutawurire ni ametago Flower Girls and Page Boys. Flower Girls na Page Boys ni andu aria ungithio hikire kwi mundu raukaga na kana kwi mundu raukaga na mahua kana taru president agithio gucera handu ri heka mundu karia gokaga na tumahua kana buke ya mahua akanengera president kana mutongoria kana mugeni nicio nio twitaga Page Boys na Flower Girls kana kurehe mbete turutagwo tutari twefata no turutagwo ni andu aria mangiona ta matari na matigirigithanio na mundu uri uramarugamirira yani. Atiru Chebukati ri akuire commissioners aya ana na njira teo no Professor Githu wa Muigai arauga Chebukati Wafula Chebukati ni jamba tondu wa mbere ni muhe mahinya ndungimuringithania na chairman a commissions iria ingi ena mahinya maria ahetwo na uria ekire muthenya wa Jumatatu kwari Jumatatu ndari watho oinire anirire uria kuri niguo wakiri Githu wa Muigai aroiga he wakiri ukungenia muno uretwo Mahat Somane Mahat Somane ri arauga fomu icio cia IBC twacirora kuria poto-ini ri ni fomu original ni fomu ngitire na tutino na andu amarerwa Venezuela gutirari andu acio ma Venezuela tondu horo ucio urambite ukarehwo igoti nene wakiri uretwo Julie Soweto uria urauga ati ni monire
fingerprints makinya mandu matari ya guku Kenya kuria poto-ini ya IBC kuria IBC yekiraga moimerera no uhoro ucio no wakiraganirwo naguo ni mundu ugwitwo wakiri Mahat Somane na ugrara taru wakiri wa mundu gwitwo Raila Odinga mena mathakarwa witagwo Julie Soweto ni ageretie kuonania ati uria uici wa kura wonekire na kuonania evidence kuma kuri one of the commissioners portal no na kiruta form imwe ya 34A iria yonania ritwa ria mundu ucio wa Venezuela gwitwo Jose Camargo one of the three men aria mareragwo ati manyititwo kure kiharu-ini kia ndege magiuka mena indo cia Kims. Soweto also brought the court attention the forms from Bungoma and Nyeri ciarĩ na the same serial number no magicokia commission ya igire atiriri Mahat Somane wajira wakiri ni erire gutiari na foreigners na formula ya igireirwo hari and the form displayed on their portal was not the original which include the safety features ati form ici wakiri kana mwena wa petition na mwena wa Raila Odinga warehaga ati ciena mahetia ri tiimite portal-ini ciari cio cia gwicariria na ciari na kindu gitagwo security features tondu kiria form ya IBC ari na features iria ari nacio na presiding officer ora warehera polling station he kiria aroraga nigetha itikire kuingira portal-ini haya page 4 turakirwo horo wegie andu aria maigagirira na maramba gucuthiriria goguthii atia matiambite kuhuthira mbeca ciao wega no turakirwo haha number of shares traded dropped by more than half shares iria ciagurirwo kana ciendirio ni ciambirie kugwa muthenya wa Friday ukiringithania na muthenya wa Thursday ni kiumia githiru shares icio ni ciagwire na makiria ya nuthu share milioni 11,100 tondu andu ni mareka kindu kiretwo riri cautious optimism witigira urarora wi haraihu na turero draikia ni gwikia kamuti dia gwikia kamuti wone uria guguthi na turero hati hindi ciothe ya githurano economy ya bururi ni thia kahora ni tucokaga thutha mwaka wa githurano na umenye twacoka thutha ciringi itu ni kugwegwaga ikahutha aringithanio na dola undu uria utumaga maica magie goro o mwaka wa githurano ni tuthi page 5 President Muthure William Ruto arari kuria mwena wa Naikuru na haha hena bica mahuritwo na governor wa kundu kuu gwitwo Susan Kihika na muthuri wake gwitwo Samburu marari kuria Njoro igongona ria mahoya na ona kando no gwe tuigua ni araigire ni agutia watho wa igoti kindu kingi araugire ati ni araigire ati ni mekuheana milk coolers kana nyamu cia kuhehia iria machine cia kuhehia iria makiria ma 600 maria mekuheo kuri arimi kana iri gutoro kuri arimi kuria mwena wa Naivasha na rini rita reke ria mbere gucera Rift Valley tondu Naivasha ina Nakuru County Rift Valley kuma athurwo kana kuma since August 9 elections which he praised for maintaining peace before, during and after elections. Saramera ni murekirega muno makiria mene ya Njoro na Moro no iguaga na kukire soil gukorwo na mathina maingi muno hindi ya ithurano no ramerire ni mwahota kugia na kuthingatithia thayo mbere hindi na thutha wa ithurano na ni uhoro mwega muno ucio wa thayo ni araugire atiriri wona itua riri ria igoti ri uma ri ni mekuritikira no kroma akindirwo ri meta yari kwanjiriria project iria cia kwamire kana cia rugamire hau kaona iniri atungatiri akuma kure mwena wa Nyanza na atongoria ngia kwa mwena wa Nyanza ni marauga ni marehoka ni guko na Riran ni kuga githurano gicokerwo mwihoko wao munene ri ati githurano ni giguteanirio na gucokerwo ngithi page 6 na 7 kana ni twakoro twaciaria wega icio ni ngento cikora gatheti eno enge gwenda tuthikara tathi namba 8 tondu riu kuratweka nditimurano ya gitegia speaker wa bunge ya bururi ni gatagati ka mheshimiwa Moses Wetangula na mheshimiwa Kenneth Marende gitura iki ni kianjia kurehe wari mwari tondu riri gwatikite Kalonzo no kuheo no gwacoka kwarorwo mundu gutwe Wetangula ni angiraheirwo backup ya ite ciothe 38 cia ubunge kuria mwena wa Western kana ruguru rwa bururi ire maraiga mekurehe Marende tondu Azimio ikoragwo na ite 22 cia mwena ucio wa Western Wetangula na 15 kana mwena wa Kenya Kwanza wina 15 na kimwe independent
kiwatho ri Azimio ina abunge aingi tondu ina abunge 167 nayo Kenya Kwanza ina abunge 158 kiwatho no kiutetire Kenya Kwanza ina abunge aingi tondu President Muthure William Ruto ne hotete kuguciriria andu amwe marari Azimio kana andu Azimio ni maigirite Kenya Kwanza na independence meaning magigiri muthurana kana ruko ngithurana uria kuhana ri ugukora mwena wa Kenya Kwanza wina ite 173 na Azimio gakorwo na ite 150 na 173 na 152 haya riu ri abunge othe ni 349 aria wona metwo meguthi gugitua itua ria mundu eukienda mundu uriku kana murengo wake ukireheta mundu uriku no tokigwa murengo wa Azimio urenda Kenneth Marende na murengo wa Kenya Kwanza urenda Moses Wetangula gitege no turirikane kierirwo Kalonzo no rukuracoka kuracenjia undu ria we haha ri andu amena maundu meri mundu gitwe Wetangula riu no menye no nginya ambe atige wira wake wa speaker wira wake wa senator wa Bungoma nigetha ambe arizaini athia kahuranire giturwa giki kia speaker wa bunge angihotwo it could be a win-win for him tondu no acoke bado na atetere giti giake acoke ode faida igi kuria Bungoma athurwo ringa ikonda gatuika speaker bunge iratanywo gugacemania wakana kiumia giki tondu niguo muthenya wa 30 kuma hindi ria abunge ya mathurirwo no matingicemania President Uhuru Kenyatta ataheanite rutha ruu kuhitukira gatheti ya thirikari no hena haruka gathiaga president angirega kuneana wa gatheti ya thirikari failure to which the clerks of the two houses will gazette the names. President no yagirire kuneana nagiri kuhena 1 week before itiguo. Na danianite rito aria danianite in fact we ne kuneana riri niko nire magacemania na niko gugacemanio. Na ahetwo ihinda ria thiku 30 gukorwo ekite uguo. Haya. Page 10. Mbeca cia bunge moimagara nja wa bururi uyu ri. Ni irarengarengirwo kae turari ha mbeca nyingi atia kuri abunge kumagara Njoroge ugikuwa mundu ni athie karugendo kana njaga thirikari ri hindi yo mubunge waigua athie US ri tuge athie ta wiki igiri tarora wiki igiri take guhe karatathi onjire ta wiki igiri taru muthio mathiete ke ona kakirita ke ha mathiete ta mubunge athiete America ri na turakigua ni maumagara ri o muthenya ri turamune yaga mbia cigana 140 na ithatu 143 na magana kenda ona cita 144 eke tucieta 144 ngiriwa o muthenya angirathire thiko 10 muheshimiwa wako ari ni athukuma milioni 1 na 440 ni maikoro mari kindu taka kurufu kandu 30 abunge 30 guhura maita na 30 ni tukumanengera ciringi milioni 43 na magana na 200 kone gatirifo kamwe gatirifo kamwe tu ka abunge mathiete riri America haya mangigua matiguthi America ri kana moime America macoke mone heka undu toigua tukwenda kurora kuria United Kingdom kuna kwa maraguthagwo 133 o muthenya ngirigana ria 33 o muthenya no mauge atiriri moima United Kingdom mauge twakigwa hata heka undu ge Singapore na nene mahate ni marathirurukaga uguo karakorwo weka muthiruruko ni magikiwa na Singapore ri tetu tukone uria mahotire gutonga na magithondeka bururi wao nigetha tugathondeke Kenya itu kuni ciringi 120 ate pocket from in Singapore eniguo Singapore nayo ina goro tondu ni ngirigana ria 54 o muthenya cia ni speaker haya no meciria atiriri ni tuigua Kamau ni endete Switzerland tatu ni tutonye kuo na maigia atiriri ona twiciragia gwe tauni ne muno etagwo Lausanne no tuguthi Lausanne tuguthi capital city ya Switzerland etagwo Bern na ni tukwenda guthi kuona riri cietagwo Alps ile mairia iria cinyururukaga tuote kuringithania Mount Elgon na Mount Kenya na Kilimanjaro tuone uria ndi no ngocaria na ni mbeca tondu mundu ucio ni tukumuriha 130 guthi kuona gucera bururi ucio o muthenya turari horo wa mbeca cio muthenya ruci ni allowances ciria mubunge aheagwo hindi rathie rugendo rwa nanja wa bururi mwiroreri no riu ri SRC kana ruhonge rwa mataga mishara ya ruti ya wira thirikari ri ruramehera hereirie tondu taru kuma 143 guthie 79 ni ta kurengana nuthu cirahurirwo ndari no abunge ri no nyingi abunge ri how yesterday Homa Bay Town MP Peter Kaluma MP elect said per diem is not remuneration by a welfare facility
Granted. Moto hea cia cai. Acha. Ndio welfare ni maundu manyu ma kuigua wega kindu ta cai na ngatheti. Wira. Yes. Koguo mbeca icio nä ekuneo. Anyway, ambunge gå Kenya maheo mbia cigana mathi kũndũ. Acha. Mũmbunge gũkũ Nairobi, Mombasa, Kisumu, Malindi, Kilifi, Lamu, Kwale na thiĩte Naivasha maneagwo 18,200 o mũthenya. Hĩndĩ ya waigua meko. Hĩndĩ ikũrũka mathi retreat na gũkũ ũguo. Hĩndĩ ya waigua meko 18,000 na ciringi 200. Koguo depending na kũrĩa ari. Nairobi, Mombasa, Kisumu, Malindi, Kilifi, Lamu, Kwale na Naivasha. Na ici ire ni away from kwamba kurihirwo haria urakoma na tigiti. Na kuria na kĩ gĩothe ici nĩ mbeca ciaku cia mũhuko iria ũkũneo mũthenya. Mũmbunge angĩthiĩ Nyeri, Eldoret, Kericho, Kakamega, Kisii, Embu, Nanyuki, Nakuru, Lodwar kana Garissa nĩ aneagwo per diem ya ciringi 12,000. Hĩndĩ nĩ athiĩte kĩwĩra athiĩte kĩwĩra. Nĩ rĩo ngiuga ti kĩwĩra tondũ hĩndĩ ciothe no wĩra. Rĩngĩ nĩ rĩa gũtarĩ kĩwĩra ti rĩrĩa gĩtwarĩte maũndũ make. Rĩngĩ nĩ kamĩtĩ nĩ ithiaga. Kamĩtĩ ya mĩgũnda no yuge hena ũhoro wĩna Nyuki marenda gũthiĩ kũrora. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrora transport no yuge hena ũndũ wĩ Mombasa marenda gũthiĩ kũrora. Kamĩtĩ ya gũthondeka mawatho no yuge nĩ ĩrenda gũthiĩ Naivasha gwĩka ũndũ. Koguo makome wĩra. Na gwĩ mũndũ wanjĩrĩria atĩrĩrĩ, ta rĩu leader of majority athiaga kamĩtĩ ciothe. Katarĩ gĩtĩ kĩega mũno. Katarĩ gĩtĩ kĩega. Leader of majority. Ini. Nĩ akoragwo wa kamĩtĩ ciothe. Katarĩ gĩtĩ kĩega Njoroge. Nginya gĩa county. Ini. Nona haya rĩu rĩ borithi megũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa thayũ. Gĩkorwo tĩ borithi nĩ mekĩrĩtwo kũndũ gũtiganĩte nĩgetha gũtikagĩe ngũĩ. O maraiga matira expect nĩ gũkũgĩa ngũĩ no nĩ wega gũkorwo wĩ. Nĩ wega kwĩgitĩra na tũrie mũingĩ tũgĩthi ngathĩti ya Daily Nation kĩndũ gĩa bata kũiga nĩ thayũ na atongoria nĩ matwĩra o rĩa igoti rĩrĩtua nĩ megwĩtĩkĩra niĩ ndĩ ũndege. Tatũthi page 12. Page 12, yes. Page 12 rĩ mwena wa Ruto rĩ andũ no maranjie na mbere na gũka makĩingĩraga mwena ũcio ona mararĩa mwena ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Wa ica ikuhĩ mũno gũthiĩ mwena wa Ruto rĩ nĩ mũndũ rauga Kĩng'ang'i kĩrĩa Rũnjĩnĩ etagwo Kĩraitũ wa Mũrũngĩ, gavana wa kerĩ wa kaunti ya Meru ũrĩa ũratongoririe batoni yake ya kĩama kĩretwo Devolution Empowerment Party Kiombas mara abandon Azimio kana mara umũrũrũka nyũmba ya Azimio maratonya nyũmba ya Kenya Kwanza na nĩ waya tũrona haha mbica-inĩ makĩamũkĩrwo kũrĩa kwa president mũthure William Ruto. Na no mũndũ gwĩtwo secretary general wa kĩama kĩa Jubilee nĩ arauga atĩrĩrĩ ndarakenio nĩ ũhoro ũcio wa ambunge gũthama kana atongoria gũthama. Arauga atĩ na nĩ ngũtaũra. If politicians who accept to be used by the deputy president do not know what they are doing, it is them who will carry the cross. Ati aya marathama rĩ ona ngoma tie nĩkĩ mareka nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo nĩ deputy president ũrĩa nĩ president elect rĩ nĩo megũkua mũtharaba ũcio. Tondũ watho ũroiga atĩrĩrĩ mũtaninĩte mĩeri 5 kana mĩeri 100 ndũngĩthama coalition. Icio nĩ cia kĩama gwĩthondekera. Nĩ kĩama gwĩthondekera nĩ ũrĩa mũngĩkorwo nĩ kĩrĩa mwaiguana ti atĩ nĩ watho wa bũrũri. Under the law, no watho wa bũrũri Njoroge. Under the law, no party can be a member of two coalitions. Ũguo nĩ gũtingĩthiĩ. No rĩrĩ mwaiguanĩire atĩa mũgĩthondeka coalition rĩ tondũ noigua ũrĩa kĩama-inĩ gĩaku no gĩthame. And that is the reality. All parties that have disengaged from Azimio to join Kenya Kwanza find themselves in. Mabatie gweterera ande ona tarĩ mĩeri hĩndĩ twanga nĩ mĩeri 5 githĩ matianyitanire mweri wa gatandatũ mekire atĩrĩrĩ magĩthondeka nyamũ ici rĩ na nĩkĩonaga gũkĩrehe thĩna rĩ magĩthondeka agreement ici na coalitions rĩ mekire atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩa mwekĩragĩra inyuĩ matho marĩa mwekagĩra manyu maigĩte tarũ ya Azimio rĩ gwatĩkana nĩ mĩeri 3 ndũngĩthama coalition mĩaka iganona mĩeri iganona kana kĩndũ mĩeri 5 ũcio nĩ watho wa ciama ti watho wa bũrũri. Rĩu rĩ registrar wa ciama haha nĩ yoka etagwo Anne Nderitu arauga we shall wait for the official filing of the agreements to determine whether they were entered into legally. Mawĩiguano maya mwagĩrĩra namo rĩ nĩ mahĩtũkĩire kĩwatho nĩ makinyanĩru kĩwatho tondũ akorwo nĩ makinyanĩru kĩwatho
All the party needs to do is to expel a rogue member. Na uririkane gwatukire ru coalition ri twika tari kiama no kindu kingi kiho hana no ginya andu maigwe ri ni kwari na gathina kari ri na ndio tunega rugano ruhu rwa mundu gitwo Otuoma governor mweru wa Busia haya kiria mwaingira coalition ni ri mamwe matiamenya maatho mamwe ma coalition na nikiguaga ginya andu icia mamwe kiuga atiri tutiramenya agreement ino iratika ni hidanie rikyo ni aramera atiri riu ni megukimenya mawatho macio Busia ni kigweka governor muthure wa kundu gwitwo ni ru muhitithia governor mweru wa kundu gwitwo Busia ri to Paul Otuoma ri ndaragiciriria athia karore thibitari ya kuguri hana atoigite itagwo Busia County Referral Hospital atamerite njira akituko ugatareke donya guku maundu mari arakorire mundu wako kama ngai magigi andu makomete ikundu matiri maraheo irio matiri marathambio una gutiri ni atia kundu ni njuragia atiriri maundu ma no murorirwo no mukire murorwo ginya wira uria wi wanyu iyae wakwa must you be policed tondu kio kira kiagiria kwirwo ni policed kama no ginya muke murorwo nigetha muthome ngatheti ira yagiriire no ginya mundu okiamwire no ginya governor aigire ate hariirie nigetha mwanjie gutengera kuu na tutauru muke huraga andu ni wabici-ini cia muingi hindio niguo muhuraga thimu ati ni okire wabici-ini cia muingi no rikana ifuku twathomire retagwo government inspector okire incognito yes wabici cia muingi niguo ukoragwo no cia mundu kiumbe ndungikora uguo ndungithie thibitari private ukore hana uguo why kama bururi wa Rwanda urahinga thukuru cia private ni kwaga andu ni uria thibitari ni uria thukuru cia public cithondeketwo wega ati kama urathi thukuru ya public Rwanda haria Kigali ni magwita Kigali ukona private ye haria ndungithie academy uguthie public school so it is doable thegio na kugweta Rwanda akiriguo it's a fact kwa Paul Kagame koguo ri ona no tuthondeke thibitari citu cia muingi undu ati urithiaga private tondu ati ni undu otungata ni tondu no kwenda no ti ati ni utungata uratuma kana kwaga kindu na governor ati no okire atehariirie koguo ngĩtia ni aroka andu meguthambio wega muno na mekirwo nguo njeru no ru angi uko ehithite niguo kwena mathina mau njuragia atiriri muingi ukoragwo wi ku maundu mau magikika hinya wa muingi ni limited hinya wa muingi taru ngithii hara Kiambu no kore mundu akomete thiri ungika atia wi mundu wi public igwitana wite u muingi uyu ungi gwita muingi uyu ungi ukuhurio tangi mahio no ini security yako ndikire na right niguo but turenda twambe yuria atiriri tondu wi muhe wira ucio wi ohetwo wira ucio ri na niguo wokire ukiuria ti kuigirwo waigirirwo andu angi mathia kuria wira taru na guku ti mucinga waigirirwo kirwo uke wabici cia muingi cikoragwo uguo nguguceria imwe ya migunda wone tucoke na ngatheti ya Nation. Manze ukipata chance kutesa tesa life ni short maisha uisa man we mi utesa nikipata chance okay nini hebu nione ziko kwa masikio we akangu sangwi kalo so unanjifanya ati unjui ni usuali kalo andi simpende isula ama maumbile ama walepa nipile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kambuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Muturire kugashira kuherera Peters Driving School and Computer College. Uthomithania wito wa driving ni wa gikiro kia iguru. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School. Weyandikithie umuthi kuhitũkĩra thimũ yaku *483*4# tũcerere Nairobi Capital House hau Ambassador, Peters Plaza, Kiambu Town na kũngĩ kũingĩ. Hũra thimũ 0721 328383. Tata wekira Samia thikĩrĩria kira niere wona ndiretekia Janki Prita na Shiristi mathire ahũrĩrwo thimũ acoka ima na ihenya ndiũĩ nĩkĩ ate na ihenya mũratinda mũkĩarĩrĩria ũhoro wa notithi mũtinjĩre nĩkĩ kĩandĩkĩtwo ndauga gũtirĩ mũndũ ũgũkwĩra. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ona governors magetia maigire nginya thukuru cia muingi mangi maka muno no githomo ni devolved githomo kia nathari tio kia ICD nikingine gia thirikari kia national government. Yes, no ru ugima wa mwiri ni wa county government ni magayanaga ni kuri wa county na ni kuri wa national, but is a devolved function. Ru kindu kiria ndeyuria na nitukwenda twiyuragie ri we waheo wigiriki tondu wa mbere kama undi twetikire, let's accept the fact that wehdia wathuro na wehitio tari wehdia governor arehitithirio aria maramurumia maranjiririe wira hau nake riu ningi nake anjira gutungatira aria maramuthuria na matana muthura no aria matana thurwo ri na ni marenda agitiku ni marakienda ri maranjiririe wira kumurumiria hau na ni mutugo moru muno kwa maoni makwa ni twagirwo kureka mundu ambe arute wira at least miaka ena itombe tugakiona ura kiciuria cia ukimuria na uri mundu kuingira umuthi na rucio ni ajia guthio ri agakihingia ciraniro ciake ri na ni akire nacio iria gitwirire anyway wa muingi ukuagwo na magoto ni tuthie Daily Nation Trero is Poto versus the process. Poto ni kila kiari haria geikirio ni IBC na process ni gukara ni mutaratara wa githurano riu ando a mwena wa Azimio ni marari petition kana ni marathita gutetia maimirira ri maranegenagia kindu gitagwo process makaiga atiriri ona kurere yaikirio haria ri igigakinya nginya bomas kana igigaikio nginya haria kiria poto inire yokire atia ni ari ni marekwa kwari na rugendo rutiari mutaratara ucio ndwari mukinyaniru no tuhutie makaya maya mao makaya maraira Odinga wa Azimio ni ati President Muthure William Ruto ndakinyanirie kiwatho gicunje kiria kiragwo gia 50%+1 kuringana na gatiba ya bururi na ati kwina kura cia thamagio atisha kochi moving target ni kuga atiriri ati irato voter turnout figures uria gwatwikaga umuthi ni andu igana mekumirite kana mathaa maya ni andu igana mekumirite mani maigana mekumirite na ni ndirathikagiriria magitariria ndirathikagiriria ciro kidogo ngaigwa muno wa claims cia Raila akaiga atiriri ithui turnout ino ri thaici twirirwo nina nigetha istwerwo nina tukona atiriri kana mwena wao kana atiriri mwena wa Azimio ukona atiriri ta hi namba ici irathi kimuvaga kana igicenjagia undu igutuma tuone ciari hekura iraga ngirigana ria 40 hena ikaya ringi maiketie ati chairman wa IBC Wafula Chebukati arutaga wira uyu eika ageikia ja makamishina aria age Chebukati agituika niwe wa gutara niwe wa guthurima na niwe wa kwanirira moimirira acio angimeja kwe matura ni tugire manana uikia wa kura wambire gutirio ati ni stronghold cia Azimio na ni undu wa kura gutirio kuure andu aria mangiathurire president ri makiaga kwiyumiria
Chebukati nake nä akoretwo akiuga atä ekire gä thurano kå ringana na å rä a igoti rä athire makä guidelines iria ciaheanirwo 2017 gä thurano gä gä teanä rio na international returning officer witha wake nä warä må he na nä werirwo nä 2017 twa rä a supreme rä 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 ateanä gä thurano kä rä a gä thurä te Uhuru to rä Chebukati nä athirwo maå ndå maingä må no nä igoti rä a supreme na araiga nä aramarå mä rä ire to the letter agacoka akaiga atä Pulse technology kana technology ä rä rahå thä rirwo gä thurano gä kä rä ndä athogirwo na ndä ngä thogeka na ndä ahutanirio na guti mundu wa ndegwire mukiuthira ritwa guthokora guthokora kiugo kiu ngugiethete mecireni thengi nguriga ukiugo giki kiorire ku guthokora gitiathokorirwo na kanona guthegenyu ndio na murona imena uko kiathegenye Chebukati rĩu gĩthurano kĩarĩ biũ kĩarĩ kĩega na Deputy President William Ruto nĩ akinyanĩirie kura ĩrĩa ya 50+1 ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ gatiba mwena wa Ruto naguo makoiga atĩrĩrĩ macindire ũrĩa kwagĩrĩire mahotire na kihoto na njira ya kihoto na yama na waragania na ni kura ũngĩthiĩ ũrore no twĩrie no tare rĩngĩ wone no mahotire gũtirĩ na wĩra wa kuga atĩ tekinoronjĩ nĩ yahũthĩkire kũiya kana kugucagucia kura ciara iria cigekiragwo mwena wa Ruto gutiri undu ta ucio niguo maroiga ni kwari na igeria mweri 15 mweri wa 8 ira tuonire ngahia kuria kundu kuretwo Bomas igeria ria kwenda kugarwa thirikari no rikirema wa muico Raila ni arehire uira wa maheni wigi ati muthokorere ati gaciraka niko kageragwo arario maheni no take turore hau kienda tuone key decisions areas for court agandikitwo na blue nigetha jaji matwire uria megutwira umuthiri tondu no makindere uhotani wa Ruto kana mauteanirie githitiguo nigetha matwire uguo ri he maundu maria megukorwo makirora wa mbere ni mekurora 50%+1 na kiria kira megukorwo makiuria ri did William Ruto hit constitutional threshold of 50%+1 votes should rejected ballots be included in that tally kura cia kuregwo ri etaringi mundu wathiri akicagura eri kana mundu wathiri agikiria ruri kana agikai undu na kure yo kiregwo ri iyo ni ibati gwikirwo hare haitu aria 50+1 haya ririkana kwari na itua ria twirwo ni Chebukati ni Supreme hinde ya 2017 haya kiuria gia keri technology rorio atiriri where IEBC's servers and kits interfered with mitambo ya IBC ino igago horeretwo server na tunyamu turia twahuthiraga guikia kiara haria nigetha nikogetagwo kimsi nigetha gakonania wewe mwandikithia wa kura ri yari mithoge ni yatonyereirwo ni yathokorirwo na if so did that result in variance between uploaded results form and physical ones na angikorwo niguo ri moimirira macio ri mari na ngurani maya mekiritwo mutambo-ini na maria marehirwo na karatathi ni afitha wa githurano haya uhoro wa mugayukano wa commissioners a IEBC is Chebukati the presidential elections returning officer and what role should other commissioners play in elections tallying and verification angikorwo Wafula Chebukati niwe afitha munene wa githurano gia president ri commissioners aya age wira wao ni uriku hakinya ni gutara na guthurima kura ici kiuria giru kia mutaratara was failure to read out results from 27 constituencies illegal kwaga guthomwo kwa moimirira kuma matura 27 ma bunge ri ni kwagarara watho and did postponement of polls in 8 electoral areas affect turnout gutirio gwa githurano thiini wa icigo 8 na neto citariirie ri hihi ni kwahutirie uhoro wa andu kwaga kuumira correct aya mano turathi tukiraga gatheti nigeretie gutaria issues kana maundu maria mabata mekorwo makirorwo ni majaji aya anana mugwanja na tumacokere othe ni ariko majaji aya mugwanja hena page 2 na 3 munene no gwitwo Martha Koome page 2 na 3 ya page 2 na 3 no twajie muico uria wa guoko gwakwa kwa umotho kwina jaji Isaac Lenaola hena jaji Smoking Wanjala Philomena Mwilu hena Martha Koome Ibrahim Mohamed hena Joki Dongo na hari na Ouko William Ouko acio ru memugwanja ri na ndĩreciria atĩ na nĩtũgũkorwo tukirwo tũngĩthi page 4 na 5 ri ndĩreciria hi megwika mahota gũkama no mekete ũrĩa mekire 2013 moke maheane itua rĩao oria kana 2017 okuga verdict yao no matikuheana details
macoke meterere mundu kwenda details ri nigetha akamenya gwatuirwo na nikiri ukaheana urita kana mahwene wiwe othe nitukuigura megukoro makiuga kaba gweterera uria jaji agutwira yes tondu uria kuga nguciria niguo wa mwisho yes tutigucokera page 6 tondu ni maundu maria kenda nitukumaritia gatheti iyo ingi page 7 no wetereri wa mwimirira ma itua ria igoti muthenya wa umuthi omwe no gikiuga ni urona tariguo ugucinda na wega ni gweterera jaji aya mugwanja matwire ona namba 8 noguo onake Ruto arauga ni agwetikira uri igoti ri gutua niguo nigetha monanie te Kenya ni bururi wagire gukorwo kirumirira watho na gutia na kurumirira na gutia watho ni turugame page 10 ni tugutenderia ici cia ate siasa ni biashara page 10 siasa njorogeri we mukanya hindi ureciria ati urathura mutongoria kurehere barari urathura mutongoria athondeke thibitari teyo twerwo ri mutongoria ucio ri urathi guthura ri we akoragwo onete a business opportunity niguo te hamwe na nikio wonaga amwe ao ungigeria kurugama mbere yake na niona harehe biashara ungigeria kurugama mbere yake we utuike kihenge cha kihingo mundu ucio no akugerengero mundu ucio no akuhake no akuhe mbeca tige gutuika githuki etaru mundu one uyu ni uragiria ni ukugurwo kana weherio kana wikuyu undu ingi tondu mundu uyu ni arenda kuma haria ari athie gikiro kiu kingi gia gwitwo muheshimiwa na gikiro kiu kingi kia mbeca tondu siasa cia Kenya ikoragwo mbeca ni mwandiki uroiga weta njira atiriri nikio kiuria kiria araturia haha guthiaga atia mundu agatiga wira munene na wira mwega ararutaga agathi kurugama siasa tondu ni onete ka opportunity ga guthondeka mbia ga guka kuria mbia cia muinge kana mbia cia bururi aingi ao makomonete a business opportunity taru turerwa atiriri nigetha uthurwo giti kia bunge ndungihuthira less than $25 and in some cases more than 60 million mobunge ndukia ithiru na karamu haha mobunge reke ngwire mushara wake atagikore majority ri ni 700 agoti majority ni tiothe magituika majority ni 700 ma 10 edo ne ndute igoti ne ndute igoti ona twasiumiti kuru ona twasium ne net 700 times 60 700 hura maita na 60 ciroka milioni 42 icio nicio mushara uria mobunge atarengetwo igoti athukumaga no uyu ungiuthira milioni 60 ke mwega atia ahuthira milioni 60 athi hathara milioni 18 haya aikoe gutuika majority ri ekuheo 768 tamuri tahurira 768 tondu no akorwo nikio rakiroraga 768,000 60 hura maita na 60 cioka milioni 46 na ngiri 80 koguo nake no arahia cigana onake na ihea ria milioni 14 riu nigetha ariku pesa ciake no agithire tutirifo ta igana rimwe ta tutirifo no akorwo ne guthi tutirifo igana rimwe miaka 5 mabũrũri ma nanja na ti ũndũ mũhũthũ yes matikao makĩrora tũtiribũ Njoroge wa Gĩthĩnji immediately ngathĩti ĩroiga immediately politicians get into office taũra aingĩra tu gĩturwa-inĩ they start engaging in wheeler dealing manjagia biacara tondu wheeler dealing ni gucaria ni biacara cia gucaria ni kuria hanari ndirari yake and doing business with the public entities na gweka biashara na honge cia thirikari they are going to be in control of billions of shillings na megukoro marugamirire mabilioni ma mbeca and they can easily circumvent procurement laws na no maruge mitaratara ĩrĩa ya thito ya thirikari uhoro wa thogore ya thirikari kana uguri wa indo cia thirikari with deals done through companies that act as conduits mundu agacoka kahuthira kambuni itari na maritwa make ndukumenyeka niwe conduit ni kuhuthira ka kambuni gatari gaku proxy kana conduit ni kugerera na kuthutha tuge we uhuthire yeni juge ga kambuni ga urikandikwo kama wona mbeca no ciuke ka account yaku yeni riu tukacamana gihoine kia burudi ukajera urenda cigana na gram milioni 5 mundu agigeria account yaku no mune ni ukumune akiri ciake uko wako mune ukome ndu ni ramenya ni kuiya nigua ni ciake ona riu mutikanyitwo hamwe mukururanio taru bia ciakwa wage kune hindi ya gukagirio andu kwika biashara na thirikari mari atongoria ri ni gugateithika ni gukanina muno gukanina corruption na njira nene muno no kagiria matingitikira ndio gwe makinege na ati SRC ndingota kunina allowances ciao hena mundu retwo Osotsi
Osoti arauga atiriri. Why are so many Kenyans venturing into politics? Taru no igwa gite KMC kirugamite andu ta 30. Aige muno. Ukaigwa gite KMP andu ta 10. Gite kia kina andu aige. Why? Araugira atiriri. Aracoka rorio atiriri. Niki kingituma araheana aja the allure of quick riches that come with political power. Ni utongaga na ihenya. Ugituka muteti wetu mheshimiwa, chances cia gutonga ni very high. Because power, you know power is sweet, eh? Power is sweet and important. Niguo arauga power is sweet. Nona ugitwa mheshimiwa na wina indo. It is hegi keno gikoragwo. Niguo arauga tinie. Power is sweet. Wachoka wage na power, wathi go control billions of shillings. With an MP guaranteed legal pay of 710,000 every month, it will take such a legislator at least 7 years to get back 60 million spent on campaigns, yet Kenya has 5-year terms. Yeah. Haya. Turahe example gya mundu wetagwo governor. Nigetha mshahara wake ni 924 million. Thousand, sorry. Magana kenda, ma 24. Ma 24, good. Icio niguo mshahara wa governor. Wa governor. Ngiri magana kenda ma 24 tuhura na 60. Cio ka milioni 55. Icio nicio mshahara wa governor. Ngiri magana matano. Cio nicio beceri agithukuma. Atahetwo ona kana atoete ona kiri. Ciake ni icio. No turerwo atiriri, kuria andu mararugamite gite kia governor mahuthira nginya milioni magana matano. 500 million. Ni county ya kire nene. Half a billion. Agetha gite kia governor. Ajiria billion ndire itheru. Billion ni yo tuthinjagira thiko ici. Million ni twatigire. No mundu ni egute milioni magana matano ndu wa milioni 50. Kakiri mwega ati. Ndoroge tigute. Akiri kuigithia araigithia. Akiri biashara ari. Aingirari. Undu wa mbere akamba gwikari is to engage in wheeler dealing. Tareke gugu. Acokie bia iria. Nigetha uhuthire milioni magana matano ri. Wewe muthini. Nduri muthini. Hili tondu milioni magana matano is not a joke. Icio ti beca nini, icio ni beca. It's not a joke. Icio ngene otha icio. Ndurakinya milioni magana matano ucio ti. Ucio ti muthini. Ni thungungu. Ni mundu mutongu. No aingirari. Iticio ahuthira. Ona mucara no niguo matuguragira cai naguo. Mucara ndari na kiria naguo. Ambaga guthigwe kugura na tukirwo wheeler dealing. Ni tondu ndira make sense economically na socially na ginya whatever ona maitho mari ongenda gwikira kana ni moteti kana ni ma utonga kana ni maki uhuthire mbeca nyingi gukira iria ukathukuma gutingihotekeka. Andu athomu muno mathomithagio university ria maroragio ni mwandiki wa rugano ruru kiria egwici maroragio ciuria ri. Andu athomu muno ama professor maraugire some were of the view that people do not run for office to serve the community. They run for office because when you win, you have many benefits and networks for easy self-enrichment. Hidira wathurwo ona nduthuragwo ati nigetha gatungatire muingi kuringana uria marona andu athomi marona wathurwo ni ugia kanya ga kota guthondeka connections nyingi muno cikota gutuma utonge na ihenya no thondeke mbeca nyingi cia gwitongia we mwenyewe ti andu uria maraguthuria. With the importance attached to money in politics, uria tukuaga mbeca no rito mbeca shiringi, elected officials regularly fail to provide effective oversight of the use of resources by the executive at both national and county level. Omenye andu aya mwathurwo amwe aingira itura nyingi cia guthurwo ri cikorwo cia guteithiriria kurora andu aria mena honge cia wathani muhuthirire wa mbeca. No ni ndu uria no mena bata na ciringi no ri ndangihota kuria president ni executive kana governor riu turaria horo wa MCA uria ahuthira mbeca tondu nake no arenda kanyamu athie ta gutonga. Riu rire uria kiuria erwo na thanduriro kanyamu ri egwicoka kiuria kingi kiriku. Haya ambe otiga hanini niki gitumaga ukona andu angi nao matiga maira manene moka gucavu thirikari. Ta riu turero for example James Macharia oyo wa transport PS ari kwa fegi arutaira fegi ya NIC ira riu etagwo na NCBA. James Macharia ni minister wa transport. Atigire wira kou agioka agituka minister thirikari ya president Uhuru. Na atigire wira fegi na wira fegi we mishara miega Joe Mucheru atigire wira arihago mbeca nyingi muno kuria kwa Google kundu arihago kwa milioni 3 mweri agioka wira wa 858 kuria kurenagwo 800 kuria mushara ni utiga mushara wa milioni 3 Joe Mucheru uke tukuhe 858 kai mariega atia
aya mekuthira mbeca cia nyingi u niguo turorio magetha giti giki ati utige Kamau ndigũkũhenia ũngĩrwo woka gũkũ Inooro warutanithania mathabu marĩa mothe mbeca ciaku iria ciothe ũrahũthĩra no na ũkorwo nĩ gũcoka ũracoka mũhuko mandũngĩroka no ũyũ mũteti arerwo nginya ũikĩte mathabu maku mothe tũkũrĩhĩte mũcara waku tarengete kĩndũ igoti-inĩ ũthiĩte hathara ya mirioni 18 na bado ũkarũgama ateti a bururi uheanire ngerekano na gwa Rwanda mathuragwo to serve. Kenya ni business opportunity. Nikio rona Rwanda public services are very good. Good, yeah. Na ciĩna gĩkĩro kĩa kĩmabũrũri. Yeah. Gũkũ nĩ biashara. Hadi siasa cia Kenya ni business. Guona kĩ? Ndateithĩka nake. Gwinukia kĩ? Niki? Tondu naguo mũingĩ mwetereire inuke amacine kĩni. Njoroge. Mũkwenda mbeca kana bara? Tondu no nginya kimuriganirwo ni kimwe ako ni mbeca ke muriganirwo ni bara tatithie page 17 tondu andu abia atetia Kenya ni andu biashara page 17 kuratuika atiriri ati nigetha tote kunina gender disparity kuri account-ini citu ri tukwenda tu nominate atumia 559 atumia 559 matuike MCAs nigetha namba citwarane nigetha gukorwo atiriri arumetie ingi na makiria ma gicii kia 70 harĩ 100 tondu turathurira andu igana ite cia MCAs ciothe ikoragwo ite 1,000 na 445 no turathurire o igana rimwe tu atumia igana rimwe okay atumia arĩa marathurirwo MCA guthurwo kurugama agathurwo ni igana rimwe na handu ha 1,000 na 445 kwina account iko Mr. Nathura mutumia ona umwe MCA 10 assemblies that have no representation of a female MCA tuciite tucigwete ni nyandike akona nyandike cigo yeni hena Lamu hena Mandera hena Garissa Wajir Marsabit West Pokot Samburu Kajiado, Narok, na Nyamira did not elect a single woman MCA. Ginya to the regional just ginya MP. Tigo kiria kia woman rep. Haya, Naikuru ni rathuri MCA ingi, rathurire anana. Haya, egeretie muno ni Murang'a. Murang'a ina 5. Nyeri na Nairobi, Siaya, Trans Nzoia na Kilifi ni 4 each. Na Baringo, Mombasa, Vihiga, Migori, Tana River mena 3. Kiambu, Homa Bay, Kisumu, Bungoma marathurire 6. Maragerageririe kidogo no wakiwa ni anini muno. Ni anini muno tondu Kiambu ri wajira 6. 6. 6 out of 60 with 10%. Kwa no menyere ndo kinye 30%. Na 30% ya 60. That ni 30. Ni takifao ni kifao. Koguo menye acio othe meko maria atumia nikirona goko nominate 559 Ebu Machakos Wasingishu Bomet na Laikipia marathurire eri haya tarukura tika the 10 assemblies that have no representation of a female MCA have to nominate at least 10 women what no ona kono warume marathurirwo no 10 turikie page 10 no jira mundu wa Kanwe he mbunge wa Kanwe wetagwo William Kamket wa Tiati page 18 William Kamket wa kura Tiati yes ni arateanirie murata wa hakuhi muno gwitwo Gideon Moi na ni murata waku bado na ara embrace his nemesis Ruto ago ne kuga atia ni arateanirie murata wake wa hakuhi ally aratigania murata arathie kwi mundu ri angiuga atiriri nemesis yagire ukorwo ithu no ti ithu enemy mundu mucindanaga yakoretwo akimurumia riu ni aramuhimbiirie uguo niguo ciaca ithiaga riu aramwirire atiriri ni ndikwenda gutigwo nja wa thirikari niguo arerire andu ake kwa Baringo tondu ni wa kurwita Tiati ni ndikwenda gukorwo nja wa thirikari reke ndite wira na no ria ndirona akiriguo guthia uteti-ini Njoroge katari ugaikia ritho uguo kona ni nako ni na tivata niki gituma andu meke ati mahenanie kuhenania atia ti uguo ukihoya kura ri urakihoya kura ukiuga atiriri ni ndirenda uyu uhoro wa murugamo mwaki murega ri tugwika atia
mwakire gore ndirenda njike atia githe ti njuke ku muri na njikare high table akire siasa turari kirari kihinda gia siasa campaign ni ndirenda umuthe maguthire na thayo muingi wa Ngai twitikire itua riria rigutuo. We need to move on. Niguo no nginya tuthie na mbere no nginya bururi uthie na mbere tondu kahinda gaka karora ri niko kagire ukorwo andu magitungatira muingi tondu twagire ukorwo twiciritie na tugathi na mbere no kindu kiria kina bata bururi-ini wa Kenya ri ni andu guthingatithia thayo kama uto nginya mukorwo muri amurugamo umwe wa kiuteti to nginya mukorwo mwi kiama-ini kimwe to nginya mukorwo muthiaga kanitha umwe no nginya muikaranie na thayo mwende kana mutiende na tutie mundu itua riake angorwo we watua wi wendete Azimio riu ni itua riaku na ni ria kihoto angorwo wendete Kenya Kwanza ri ni itua riaku na ni wendi waku na riheo gitio. Alafu naona atongoria ndionire makeria marauga mimi nitatumikia walionichagua na ambao hakunichagua, sababu hajui nani alimchagua na ni nani hakumchagua. Gutire mutongoria wingiraga akagwa ngurutira aya gutigaya aca akoragwo witu ithuothe. Riu mutongoria ni etikira aya arumiriri yake ri ni metikagira na oru matire na choice no nginya wetikire kuria thirikari irorete ati mothe tugukimenya ati oiga andu mahenagio niki kaizia sariki ciothe maheni ni ithaa ria thagire tukona wakiri wa rungu tukona ke tukirumirira uria gukorwo gugithi na mbere kuri igoti rĩa Milimani kuria kuratanywo ati Supreme Court ni ukorwo kirekereria ndumiriri kugutuko tukiroraga tugaikia ritho kuria o tukimenyaga kurathie atia ni jitonjora gwa githenji kamwe kangithe mwina u thengio twina mutungatiri Josam Kariuki wa kuma kuri account ya Nyandarua no tukorwo twinake kabisa na ne wega juga ati ni ndikoragwo thini wa Facebook tondu kuri andu maranyagia bica ku ati kama uoiga kama ueka acha ni ndikoragwo thini wa Facebook undu ucio ungi ni ngoragwo gikundi gitagwo Ajib ni kuga any government in power haya iria yaigira kuragwo haria mbere haya thank you asante. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oh yes! Miguda yothe ya Top Gear. Tutinangĩtie, tũgatinagia. Tigire we, niwe gwatĩra buroti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens na Kuojuja tũrakũrehera Space 32 mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na ngirigana rĩmwe icio ingĩ tũkarĩkanĩra na Kuomatu tũrendia 195,000 only ũkabuka na 30,000. Tucerere ofisi-inĩ citũ Ruiru na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Gear nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Haya, nĩkĩ gĩatũma ũrakare? Nĩ ũndũ waku gũkunyanĩra Mr. Mehera. Nĩ wake kiugo kiume wega iguthere mai mekuo utesti kindu giothe gikuo utananje gwika atiri ndirarithia ki umenye karani tutigitwo na kihonia kimwe we no nginya uhikanie Taka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on